Mathaa manini mbere ya gukinyanira kwa mirurungano ya Azimio ira raririo wa kana ga kiumia giki, thirikari yeyumiritie na igutha ria ndumiriri igie mirurungano ino na kuga gutiri mirurungano ya kurehe ngui igwitikirio handu hothe bururi-ini. Kugerera ndumiriri ira itumitwo nyumba-ini cia mohoro, Minista wa ugitiri Kithure Kindiki ni akomithitie ikinya ria atongoria a Azimio ria gutumithia uniform cia gikundi kiao mugaru na mawatho ma bururi. Tuko nitugo maandamano. Sawa. Kindiki augite aria marehumba uniform cia kuonania murugamo wao no nginya matige urio. Ndumiriri-ini no Kindiki augite mirurungano ira iratabanio ni atongoria na arumiriri ya Azimio na aria marang'ethanira na arurungani ni iracogera ngui. Gukire uguo aheanite mwerekera wa kuhacirithia ugitiri kuri munene wa borithi Japhet Koome, mitaratara ira ibatie kurumirirwo kwanjĩrĩria tarĩki 31 mweri uyu. Hamwe na maundu maria mari mwerekera-ini uyu mweru ni kwambatiria ugitiri matura-ini ma Nairobi na Githumo na kundu kungi kuria gwikuirwo no gutumuke ngaiha na uhuthu. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.